mokorero hedene no tura discuss maudu meri haha todu tura na juma uka yuha muno kuria idwe ni cia amura ni cia jubili no tura kumari uhau twigire direct ni igi ikoretwe gya kia mwaki muno igi urugamiriri na meharirie magithurano kia mweri wa kanana mwako uyu na mwangi machine cia guthurithania ni iragi ukire iria mwagitetie ile cia gitumire kana cia gatagati inika direct ya ukinukia commission ile ya Isaac sana timu yake kuri maundu mwetetie megi urugamiriri mwega wa githurano technology na maundu ma muthembo ucio riu machine ni iragi ukire na no muretia ta mwana wa mungethario no muraiga githurano giki gitingikika mutari na talent center yanyu kama ugetie talent center nere ya imwagitetie hindi ya guthondeka IBC ni yagiuka number one uhoro wa machine ni uhoro riu twacokire kumenya no muhaka ukorwo wiigite muno tondu 2013 rĩrĩa gwatuĩkire no gũkorwo na macini rĩ nĩ twaikarire thĩ tũgĩciria maũndũ mothe rĩu nĩ mega tondũ nĩ gwagĩtuĩka nĩ gũkorwo na macini tuokĩrire kĩroko kĩu kũigua macini ciothe gũtirĩ ĩraruta wĩra kũguo rĩu ona kuga atĩ nĩ tũronire macini cioka rĩ ti ũndũ ũrahe mũndũ thayũ nĩ tũramenya macini ici oũguo cioka ona ciĩna mbeca cigana iguonge mahũthĩrĩte bilioni ithathatũ kugura machine gutio nemwe arutire wira thina wa na muno ni machine ya rutire wira ni ya rutire dania da zuranire na kiyo no horo amasi yothe kugwo ni tuwe kuga machine ni irokire ri ti undu ndirau gondo no ndu wakere githurano riria twathire gwe competition ri kithurano kiare na kiria idato sia resort resort ka beka na uso polling station ukayodio from that four igashoka gigoka gika na uso constituency gikayorudio from 35 igashoka na from 35 igatwarwo ningi county ikayorio ringi eoka from 36 igashoka from 36 niyo ĩrarehwo rĩrĩa tũkaga nĩ national talent center rĩrĩa twanyitire from 36 yothe rĩ tũkiuga ndĩ tũrenda kuona from 34 tukeimo na twaumire na guthie igotine guthie gwitia nigetha tutuke tuheo form 34 iria ciakinyire ri nyingi muno wambiriria gutarania kiria form 34 yugite na resort iria iyuriti wa form 36 itiratwarana na kiria kira anonswo ni national talent center ni form 36 no form 36 mundu rewe iyuririe na mihura muhuri na yatwarirwo commissioner nigetha thomere ni mundu uretwo county returning officer kogwo we ona we doi kiria arathi no ria ndigwo ni nake wa constitute riu ni ndukuga ithu tredda resort area muno ole okuru okiri nae nayo ri ni ria yuma polling station na ona kuma 1997 to igwa ine tyo tene ate resort area kura sitaranagirwo polling station oro jo nuna bidi wa bidi tene ona igwa ya moi bidi wetu kakura boka sitaranagirwo polling station na ina announce polling station ndio tunaoria tiriri polling station aiko resort ni yana uso polling station ile egeseji atia yana uso before adwo the before clerks or the before agency or the na ni siataruo na ndio watu kadiga na 80 egeseji atia tugutuke balete mira kinyo na Nairobi mesejirie nikyo tobile kuhurana na horoa national talent center na tokiabile kuga ile tukuga tiriri kiana uso 108 kiria 8 votes na hiyo ile tuanyitayo form 34 ni tukume publish ate yake na Nairobi dikishejio leo ile ne uru muno wakiri gwezia ne tukwanjia kuria ciuria kuria wathomire ni dana ruga mira githurano polling station iyo roiga form iyo form 34 isainagwo ni andu othe aria makete atia maruga mireire githurano na aria kiria ma agency yao hau uga sign na ukahura mbica nigetha ikiuma hau nigetha ithie thiini wa constituency returning officer igakorwo ni kindu kimwe kiria kake kiratari nie ndi njui tondu ona haria ndarugamireire githurano Malindi polling station ira nie ndari mbica ndi nayo tondu ndoire ngicoka ngituma ki wekea magito kuria twatumaga resort citu ni kuonania ati rita riri tondu twarora thiini wa Kenya iyothe ni twonire kuria ODM yetuaga ati ina stronghold rita riri ona ithe tutikuiwo
gutire hede kungikorwo gwethuranitwo thini wa constituency ya Mutuapa. Mutuapa ni gikuyu githeri gikuo na tondu ni mathire makiringa box kuu na mateke na makiingata andu amwe maratha majagie kuratha andu muthenya nigetha andu more na ugwo niguo mumenyerete o de kiama theini wa githumo guothe gutire kundu kwari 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 na agent eh tiru tiru ukiari ya dinari na drama ya nasere theini wa kiria constituency offices kana polling station kureire ditarere gukorwo kwina security ya kuigana nigetha ona ndwaria tondu nituwi wira uri urutito nginya ni Jubilee stronghold ciana kuria nginya githumo no tukuona kura cigana ona ikorwo irangireirwo uri akwagireire nigetha andu makorwo magikatia magithurana uri akwagireire na nigetha ona ngikorwo no MCA atano twakorwo turutite kuu ona Mombatha yo andu matidaa makiuga ati niyo stronghold ya ODM stronghold ya ODM mwena wa Mombatha ti ndu ngi ni mbeca cia Joho cia gwikatia cia gwikira kiama kiao mbere ya kenje yukite tondu ariri mwecimu amenye gutindo kiruma Paul Mwangi gutindo ni arauga and from the 34 yake ni amihurire mbica kiuria atanacokia na nikio mbugani atiri akorwo na from the 34 yaku ni wahurire mbica ri niki urarega ati from the 34 ndu we wahurire mbica niki nigetha ndigicijio niki kiratu mathen mudu ge ati riri ona wa kono amihura mbica nigetha ndigacijio ri ndungimi announce gutire hede ungithie gutangatha tondu wira wa gutangatha ni wira wa IEBC atire handu nigetha just for the legitimacy na nikuonania atiriri o haria fomu iyo yathie wahura mbica haria wagiirwo ni gutwara complaint cithiini ati thiurugame hau utangathe ona ni ngigithie nyanjie kwa kuga ati police station ciothe ri ona ngikorwo no ni ngukihotari ndugame njuge ati mundu uria wahota guku ni nie it can't go otigithie ugu IBC no hake ntere wa uria yagirire no kwa mbere tino itana bakure heke jeire telling center no Mwangi kema kya kana mwana wa Mungu thanire wenda guthondeka ri ni agutangatha maumirira ma githurano kana ni kuhanania ni kuhanania kuga ati riri uwa mwishimu wa ena form the telephone ni amehura abisha wamehura abisha re todo nwe uma agent on the ground na ni asa inuwa ni everybody na result yo ni anansuo ni presiding officer lu mwishimu wa re ni ametoma telling center na vini wa telling center ni aigu hau ni amena netu amena ni kekia kia anansuo korea lu toge tetera IABC yoke kuwa anansi re netu amena result ya tuwe tere ire todo tuwe na form the telephone neno kwa uduko wanausi kedo kegiri immediately tukua tako pick up an issue nawe tukua tako kato kwa yate lele ewa anausi yate polling station niyo na formuri ya tuwe na yore formuri inweno eche jirio ha okay Francis ona tutika huma niyo na adereti eno todo dine wawazo shiro yowe na kedo yetaku authority na authority roi mire igotini liratu ile atene hare commission ea ete kiretio kewazo kuanirira maumira maidhurano na commission neyo etago IEBC tuweheri yuhoro osio wao dhorete tuge ate omu Kenya wode hali ya Kenya ya aruma ena vata utigirira ate IEBC nea succeed dhine wawiro yu todo uyo uhoro ukonie vururiwe wode nekio tureda aria mararora uhoro wa uruti wawira wa IEBC matikari ya nato nuatwere IABC eno etoire horaguo menya noyo yatangathire governor iria wiguaga cia kodi noyo yatangathire senator iria wiguaga cia kodi na maundu mau mothe no mekekaga nikoimaga maumira moimaga wodi magatwarwo constituency magatwarwo county niguo governor akanirirwo angikorwo IABC yari njuru uguo twiraguo menya andu acio na mangioigire ona itici tutikuoya tondu process iyo ndirari njega IABC eno noyo ekaga by election iria woiguaga ate andu akodi ni maracindaite na hingo iyo igeka by election icio ndoiguaga kaundu gakigwetwo nikio turoria angikorwo hena wira uheanitwo thiini wa independent commission nitwitikira independent commission ici ikaruga irio ikahia aya ni mareka mutugo ga gutengoraga irio itari irahia tukahe IEBC wira wa kurugamirira kithurano gia 2017
ona matare manadi magayekira order ya DVR kana gadget si kana ballot paper uko igua maandire na makoiga ne itengurwo tondu itirathi uri aciagireere itirathi uri aciagireere ne tondu o marenda turugamie githurano giki na ne kaundu nduire gwetana haha kiririmbeine ati harare na agenda dikumuno na nikio turamia nagirira tu ire maiguru kugate githurano giki kiwatho no nginya giki ke August 8 no he area maroigaga megwikira ihinga ciothe matigirire ni kwagia na constitutional crisis tucoke harĩa methainĩ tũiguane ũrĩa tũkũiguana kwahotekeka oneke kanusumukaenda gũkũria atĩrĩ nyokabi on the other hand tũkĩrĩkĩrĩria andũ a NASA nĩ maraiga nĩ mekwenda talent center na nĩ ũrĩa marauga hihi andũ aingĩ nĩ mekuona ũtheri wa ũhoro ũcio tondũ marauga marenda tu kũringithania kĩrĩa IBC makoo makĩanĩrĩra marenda thĩna ũrĩa hihi Jubilee mũngĩkorwo naguo na ndereti ĩyo nĩ ũrĩkũ nĩ ũndũ ũmwe andũ a NASA ĩno gũtirĩ hĩndĩ makoragwo na ũtheri wa ũndũ hĩndĩ ciothe ũngĩigua magĩpush agenda nĩ ũndũ hena ũndũ ũngĩ marenda kũrehe na right now ũrĩa marenda na gũtirĩ gĩthurano kĩrendekana marenda harĩa marĩhota kũrehe thĩna ngahĩha nĩgetha tũcoke metha-inĩ magaĩrwo nuthu mũgate o ta ũguo ũrona kũndũ guothe gũgĩkwo marenda kũgaĩrwo mũgate o tondũ nĩ moĩ matingĩhĩtũkĩra gĩthurano gĩkĩ tũgayane thirikari ĩno no rita rĩrĩ tũtiretĩkĩra no ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ nyamũ yetagwo spoiled ballot rejected ballot iria ciarĩ nyingĩ nginya gũkĩra kĩ kura iria ciambĩte gwĩkĩrwo thĩna wao right now gũkĩrehwo ũhoro wa macini ici ti ũndũ ũngĩ nĩ atĩ matinahota gũkorwo nĩo in charge ya process ya kũgũra macini ici matinakorwo maranĩria na venda atĩ ũrĩa mekũhota gũhenania na system ĩno ũrĩa ĩgwĩkĩrwo tũmaũndũ nĩgetha hakorwo hena kaũndũ ga gũtũma ĩrũgamio o mone kamweke ga gwĩka atĩa ga kũingĩrĩra thirikari no rita rĩrĩ tũrathiĩ word for word kuga atĩ ũhoro ũcio marenda kuga atĩ nĩmekũrehe atĩ spoiled ballot kana gũtirĩ ũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ endaga tiga kũrũithia mbara Kenya ĩno na nĩkĩo kũraiga matigũtangatha IBC ĩrute wĩwaakĩarie rĩ ndĩ no mũhaka maria ũguo tondũ nĩakĩrĩguono mũhaka matinde makĩaria ũguo nĩgetha magerie gũtukania tũtirarũa mbara ta rĩu ona kĩaria ndigwĩciria nĩ arandastandi rĩa ũrĩa igoti rĩraugire kuma ruling ĩrĩa ĩrarĩ igoti kwatherwo gũtiĩ kĩndũ ta National Talent Center thĩinĩ wa watho ndĩngĩkorwo ĩho tondũ igoti rĩraugire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa katiba yugĩte atĩ gũkorwo na gĩthurano gĩa president in every constituency na arauga constituency returning officer ekate resort nĩ ũguo gũtiĩ kĩndũ ta National Talent Center gĩetanwo county kĩrĩa constituency nĩ final ũgĩkorwo wĩna thĩna nakĩo rĩ nĩ igoti koguo rĩu ona kĩrĩa kĩrĩhana Bomas gwakorwo na ona ndigwĩciria nĩ gwakorwo na Bomas ĩrĩa rĩka rĩu nĩ andũ magũikara obici weterere mũtũmĩrwo resort cia constituency officer ũtangĩcenjia ũtangĩkĩra thĩinĩ wa ngavo wa form 36 ona ikĩanaũcwo itirĩ anaũcagwo na kaunti ĩnĩ mo ĩrĩa anaũcagwo na constituency magana merĩ ma 20 mathaite ũikare thĩ rĩu wĩiyũrie ũhũre kĩrĩa ũhũre tarĩ ũgetiaĩndenda tũhinge ndereti ĩno ciugo cia mũico o ũrĩa ũraini-inĩ ĩyo ndũgetĩkĩre tũhinge kaũndũ kau wakiri atururie athikĩrĩria kũ he maũndũ maratuagwo makoniĩ kaũndũ karĩa kodi ĩrendaga kana NASA ĩrendaga na ũhoro ũkoniĩ andũ gũturanĩra kura ũratuĩkire we no ũtuĩke observer ũtare kura ciaku ũrĩa ũracitara no harĩa marendaga mũno makĩria nĩ handũ mangĩkorwo makĩyanĩrĩra atĩ maumĩra ma ithurano mahana ũndũ mũna no tondũ wa kĩnjĩra ndĩkie rĩ niĩ ngwenda gũteng'ũra nyũngũ ĩno tũhagerire haha kĩrĩrĩmbĩ na kuga ũũ atĩ tũrorete handũ hena ũritũ mũnene mũno nĩ ũndũ wa nomination ici ciĩtagwo cia kĩama na especially kũrĩa kwĩna Jubilee strongholds na ndoiga kwĩna andũ atatũ mena bata mũno ho hena mũndũ wĩtagwo kĩama na National Elections Board no nginya marute wĩra wao tondũ mathiaga kũruta wĩra wao
haro egetuthuka nio mahurithania ndu na nguraro ere gukorwo ho na thakame ngeiteka uhoro ucio we ciandeine ciao he mundu wetagwo muteti mutire muteti uraingira thiini wa nomination ino atasainete maundu maria magirirwo gukorwo magikwo metagwo ma code of conduct mundu wa gatatu ni muthurani wa kura na ndirakwira we urathurana o kuria jubilee ere thiini wa friday angikorwo ni uguthio hingirwo handu uheo shiringi magana meri utare madhabu uge ate waheo shiringi magana meri niguo wendie kura yaku menya waheo shiringi mirongo ena o mwaka waheo shiringi ithatu na mang'otore matatu o mweri mbeca itangigura ona theremende menya wega ati twathurana thiini wa stronghold cia jubilee nitawathura mujumbe thiu thure mujumbe uyu angikorwo athie ena reciria ri ati no akugure mbeca umenye no akoiga ni mbeca ciake cia muthurire ika kihoto ucarie muthamaki na muhuhi wa coro no muno makiria thiini wa nomination ya jubilee caria mundu ukurugama na uthamaki uyu wikuo na muno makiria mundu uguthie haria akorwo ni aranyitirira itemi riaku ongo ni mbunge mugambo uraiguika mbunge ukaruta wira uria wagiriire muno KJ nyokabi ndendo tirihe ndereti ino ugitwire meharĩrĩria urona atia maikarĩte atia ndereti-inĩ ĩno ya kiumia gĩkĩ nomination cia jubilee nomination ici cia jubilee igakorwo gatano nĩ tũraiga andũ arĩa meharĩirie twĩtĩkĩre andũ arĩa me kũndũ kũu matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa kũrehe mbara metĩkĩrie andũ arĩa mekuo moimĩre maikie kura ciao mathure mũteti ũrĩa marenda amarũgamĩrĩre mũndũ ũrĩa marona wĩna wĩigĩrĩrĩku mũndũ ũrĩa ũngĩrũgama nĩgetha amatetere ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ũngĩhota kũmagaĩra indo ciao ũrĩa magĩrĩire mena wĩigĩrĩrĩku ena ũma ena ngoro cia andũ ao andũ arĩa agakorwo arũgamĩrĩire na tũngĩrora thĩinĩ wa ũteti ũyũ ũrathiĩ na mbere atumia nĩ maratindĩkwo mũno makĩria arĩa marũgamĩte kana nĩ MCA kana nĩ mũmbunge tuge acio meyũmie na tuge andũ arĩa mararũgamĩrĩra andũ acio ũhoro wa gũtinda mũgĩtindĩka atumia kana mũkĩmaruma kũrĩa ground atĩ mũgĩtua atĩ nĩgwĩcarĩria ũrecarĩria kura ũmenye onawe wĩna maitũguo wĩna mwarĩ wa nyũkwa na wĩna mwana wa mũirĩtu ũhoro wa gũtinda haha kĩrĩa mũkĩgeria kũrũithia andũ mbara nĩ mĩtugo mĩũru na twĩtĩkĩre rita rĩrĩ angĩkorwo nĩ mũtumia ũkũhota kũrũgama na ahote gũtindĩka agenda ĩrĩa yagĩrĩire ya gũteithia constituency kana MCA kũrĩa ekũhota gũtetera andũ rita rĩrĩ tũgerie kuona ũteti wa atumia ũrĩa ũgũtũtwara na nĩ ndĩramenya kũna thĩinĩ wa Kiambu County nĩ tũkuongerera nginya atumia na twĩtĩkĩre kũthurana na thayũ twĩtĩkĩre kũheana cera iria ciagĩrĩire iria ingĩtũkũria o ta cia nyoks ndaigua kĩno akũraya araiga nĩ tũraria mathaa make ndenda mwagĩrĩirwo ndereti ĩno tũrĩkie ndiũĩ kana kiumia gĩkĩ wĩrĩgĩrĩire kuona maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ tondũ nominations ĩno iragĩthiĩ na mbere niĩ ndonga cia jubilee ndikwaria ke tũkeyonera nĩgagĩtuĩke nĩ kĩrĩa na ngiuge othũ hingo ciothe maũndũ mekũhana ta maritũhire thĩinĩ wa jubilee nĩ ODM nĩ Mwangi onahingoikaragaigua kĩrĩa ndereti mĩrehire thĩna nĩ Mwangi maũndũ mathĩthĩthĩnde marehe thĩna nĩ Raila no nyĩ nĩ ngũma wish honestly nĩ ngũma wish safe peaceful nomination na I hope my brother Kerie ahume gũkĩnyita nomination ĩyo na my sister ngai njega na icio no tũkorane next Sunday gũtarĩ mũndũ ũtihĩtio tarĩ na ngurario na makoretwo nĩ mararĩ na nomination ĩrarĩ peaceful nĩ wega mũno Mwangi ũkĩroraga cia jubilee mũthenya wa friday twerekeire Siaya Homa Bay Kisumu Kisii kũu hihi kwahota gũkorwo gwĩkũhio makĩria mũciĩ kũrarĩ nĩkĩo itarari no handũ hatwandĩka na rangi nĩ ũgagĩkorwo kuo kiumia gĩkĩ reke tũgacoka mũthenya wa kiumia tũranie watwĩra atĩ gũtirarĩ na ngaĩha ndĩticio ici na wandũ jubilee mwatwĩra gũtigakorwo na ngaĩha ndumũra no ithĩtio ĩno nĩ wega mũno ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka kĩrĩrĩmbĩ-inĩ na ndĩmũcokerie ngatho na inyuĩ nĩ ũndũ wa kwĩrorera Inooro TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndĩmwĩrĩre ona mũthenya wa kiumia no tũgacoka oro haha na ithĩ ndoigua jubilee magĩtwĩra atĩ ithurano ciao cia wamũra nĩ igakorwo ciĩ na thayũ igakorwo ciĩ njega nĩ tũgoka kũrora wĩra wa ndeto ĩyo na Mwangi aratwĩra onao magakorwo na maũndũ mahoreru
tugirete ku kime gikito tuyayo ko haturanie te kai kurathire atia guku na kurathire atia kuria dimwe dereza yo kime giki na muno muno makiria kure guko we ko idura no ici ciko na thayo na tumenye te bururi uyu no witu ibuothe ibura no cio kaga na igathie na tugerie kurumirira maundu megi thayo dimucokerie gatho muno na dimwe dere kime kiega na ganya muradi.